to accept the office of a pastor from love of God and sincere desire to promote his glory in the gospel of compassion and of his son. I have. Do you promise to be zealous and faithful in promoting the truths of the gospel and the purity and peace of the church? Whatever persecution or opposition may arise to you on that account, I do with God's help. I do with God's help. Will you be faithful and diligent in the exercise of all your duties as a pastor, whether personal or relative, private or public? And will you endeavor by the grace of God to adorn the profession of the gospel in your manner of life and to walk with exemplary piety before this congregation? I will by the grace of God. I will by the grace of God. Adothe ne marugame. Hidiria mutugateri kuya mwihitwa wa ofisi. Wakati mchungaji anaapa kiapo cha ofisi, nao washirika huwa wanaapa kiapo cha heshima. Ero ciongi akoro ndukwenda kuya mwihitwa cio ume. To the congregation, do you, the members of Jesus Christ Compassion Ministry, acknowledge and publicly receive Jeremiah Karumwangi as a pastor and a gift of our church to the body of Jesus Christ? Mukugana hinya, yes, we do. We do. So krairegi. Yes, we do. Will you love him and pray for him in his ministry and work together with him humbly and cheerfully, that by the grace of God you may accomplish the mission of the compassionate gospel, giving him all due honor and support him in his leadership, to which the Lord has called him, to the glory and honor of God? Ugai, yes, we will. Yes, we will. Omudu ni anyite githuri. Mwathani ni twagutia na twagucokeria ngatho. Thengio ni tondu wa mwihitwa wa ofisi ya kasisi kana pastor uria wetikanirio gatagati ka ndungata yaku Jeremiah Mwangi hamwe na aria atungataga na aria mamuthikagiriria na makamwenda, na tondu egutuika utheri kuri thi yothe iromwitikira, na tondu egutuika utheri munene itura riri ya Embu iromwenda, agituikania na agithie maundu-ini make arwendeka. Nitwamwitiria favor, nitwamwitiria utonga uria uheagwo ndungata ciaku wa gutungata, na aria bari tungataga Mwathani marogea na hinya ona momiririe kuona ni wamahe ndungata itari itheru. In the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. You can all sit down in the presence of the Lord. Sasa ni wakati wa kudedicate mavazi ambayo atakuwa anavaa wakati anahudumu. Nawe mutumia wa Karu, nigwenda urugamite hau uthikiririe ciugo ici. Nguo ici ti atiri uria nguo cianyu ciothe cia ihoga, atiri wicirie no woe harukie kamuira ciume kana ukihura icio ingi bathi. Ici ni nguo ciothe njiri. Riu ni uhoe Ngai ndungata ni werute wira na kio, yumetwo thutha ni atungatiria ciothe ndona, tondu mundu uyu miaka iyo iri akoretwo guku, riu arorete guciara makanitha matandatu. Riu ni kuga Karu ica ikuhi ni tugucoka o guku, tondu riu atungatiria aria mari thutha wake no nginya makimwe gitio. Riu no nginya tugacoka tuku elevate. Nigetha mugie hierarchies. Aria angi magitwo pastor tukaiguika twina reverend. Kana tiguo? Otorea hena bishop, hena reverends, hena pastors na hena evangelist.
icio nĩ cio ngathĩ cia JCM. Ngathĩ cia JCM ciambagĩrĩria Archbishop agĩkorwo nĩ gũkagĩa. Tiye kuo. Na gĩũke ndĩmuone. Nĩ gũkagĩa nĩ kũrĩ bishop na presiding bishop wa kanitha wa JCM. For right now etagwo Right Reverend Bishop Ben Kamau QBE. Nĩ tũrĩ reverends arĩa makoragwo kanitha ũyũ, tondũ reverends aitũ nĩo regional overseers. Na koguo andũ a Embu region nĩ tũgacoka haha nĩgetha tũmũinstallĩre your regional overseer. No rĩu nake no nginya kuma haha nyone ũrĩa ihaka rĩake rĩraciarana. Kana tiguo? Rĩu gũkũ egũtuĩkania. Rĩu hoye wakagotwa kũhe ngari tere yake ya kũhaica. Tondũ kũhingũra makanitha kũndũ ndĩrarĩ na gũkũ thĩinĩ tondũ ngoretwo gũkũ thikũ ithatũ. Na andũ a Embu Ngai aromũrathima nĩ tondũ wa gũtwenda. Mũndũ wothe wa Embu ũkenetio nĩ ithuĩ gũkorwo twĩ gũkũ. Ngoretwo gũkũ thikũ ithatũ gũtirĩ handũ itahungurĩte. Na nĩ ngũkwĩra nĩ twendetwo nĩ Ngai mũno. Ũguo rĩo gũtuĩkania gũkũ menye nĩ ũgacĩru waku ũreka atĩa. Niĩ ndũkanyona region ya mũndũ ũngĩmĩgia. O mũndũ anenehie gwake, anenehere hau. Kana tiguo? Na rĩu mũtumia wa Kanu. Ate broti weciria ati tondu nguo ici nĩ imakagia andũ. Ati waiterwo maĩ broti ume na gĩthii. Ici nĩ nguo cia mũthĩnjĩri Ngai. Rĩu nĩ ũhoe anenehe na ihenya. Nigetha rĩrĩa koya mũthĩgi ta ũyũ gũtuĩke no gũtongoria region ya Embu atũria wĩtĩkio. Bishop witũ tondũ nĩ tũrĩgĩa mabishop ma regions. Rĩu tondũ nawe rĩu nĩ ũkagĩa ta iria cia Reverend Joy. Rĩu anjie kũhoya Ngai mũndũ ũyũ atũgĩre na ihenya nigetha ũharũkie ciaku. No ndũkanamwĩra atĩ Embu nimingize nguo kwa mwili nisikie vile inakuaga. We. Rĩu ici nĩ cia mũthĩnjĩri Ngai na nĩkĩo ndĩrenda cirehwo haha nigetha tũciamũre. Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Hĩndĩ ĩrĩa watũmire Aroni agatuĩka mũthĩnjĩri Ngai na ciana ciake, we nowe wamwathire no kĩmwĩra ũrĩa gũcoka atume Tama ũtuĩke nguo cia kwĩhumbagwo nĩ athĩnjĩri Ngai. Na ũkĩmũtarĩria ũrĩa gĩthii gĩake gĩkũhana ta mũnene wao. Na ũgĩcoka ũkĩmwĩra athĩnjĩri aya angĩ ũrĩa marĩhumbaga na ciothe igĩtĩkanĩrio atĩ nĩ gũtuĩka nguo cia kũrutaga magongona. Nĩ tũkwenda kwamũra nguo ici Mwathani rĩu tũcitigithũkanie na arĩa maciramĩte na arĩa macitumĩte. Kũrĩa ngora ici cioimire rĩu ningĩ Ngai wa matu-inĩ nĩgetha tũciamũrĩre kĩgongona. Nguo ici Mwathani rĩrĩa cirĩhumbagwo ũthingu na ũtugi waku nĩ ũrĩonekanaga. Na rĩrĩa ekwĩhumba nguo ici akĩrehe magongona gwaku Mwathani, ũthaka wa igũrũ nĩ ũrĩonekaga. Naguo ũthaka wa thĩinĩ nĩ ũrĩmũtongoragia kũruta magongona nĩgetha igongona rĩake rĩgetĩkĩrĩka. Kuma nguo ĩrĩa nini kinyagia nguo ĩrĩa nene ya magongona ciothe nĩ twaciamũra. Kuma cia magongona matheru ona magongona magũcokia andũ tĩri-inĩ. No nĩ twamũrathĩra atĩ we nĩ mohikie kũnyitithania makĩria ma mathiko. Nĩ nyũmba ekũrathima makĩria ma gũthikana. Nĩ ciana ciene gũthiĩra graduation na maũndũ marĩa mangĩ ma kĩrathimo gũkĩra gũthiĩ gũitanĩria maithori. Tũiga kuma hĩndĩ ĩno Mwathani tũkĩmwamũrĩra nguo ici ona matu-inĩ nĩ cietĩkĩrĩka irutage igongona. In the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Amen. Andũ a Embu mũcitubũ sisi. Kũrĩa kũngĩ tũthiaga o kaũndũ gekwo nĩ kugĩrĩria moigagĩrĩ. Rĩu mũtũcokerie ririto ũrĩa ũrarĩ Egerton. Egerton nginya ndathimũraga makahũra rũhĩ. Nini. Rĩu otweka kaũndũ mũbatiĩ gwĩka atĩa? Gũkena. Na koguo nĩngwĩhoya wale wako mbele yangu hata mke wake sasa warudi nyuma yangu waje upande huu. Nigetha rĩu twambĩrĩrie igongona rĩa kũhumba ndungata ĩno mathaga motungata. Mũthenya wa ũmũthĩ Jeremia Karu Mwangi nĩ ngũgwĩkĩra rũri rwa mũthĩnjĩri Ngai o ta rũrĩa ndĩ naruo na arĩa angĩ marĩ haha. Na niĩ ndiarĩ mũndũ mwega tondũ na ndigwĩciria ũhoro wa kwagĩra nĩ ndĩkĩtie gũtũrĩkania. Na nĩkĩo mũndũ angiuga ndĩ mũru ndiregaga tondũ ndĩmwĩraga ndirĩkĩtie process yake ya kwagĩra tondũ ndigwĩciria nĩ ngakinyanĩra ũrĩa mũndũ endagwo akinyanĩre maũndũ-inĩ
no ni njui Ngai ni atuma mundu akinyanire no horo-ini wa kwirutaniria ni ndireka ta Paulo ni ndirerutaniria muno niguo Paulo oigire nigetha hane uri andu mangiririria kuona hana na kuguko ndi mu bishop muthenya wa umuthi ni gitio kinene muno o torio nawe gwikira ruri ruru uhetwo hinya ruri rwa gitio ni nyonaga hunjia ingi mauma igongona-ini ukona ekira t-shirt akaruta eno ukona aruta eno ya gitio akarukia shati eno akahitha gutiri nguo ya gitio teno twikirite aria manathie State House ni moi wi muthinjiri Ngai kana uthite magongona-ini ma githirikari ona kuria kungi eno ni heagwo gitio kiho na nikio igwa tene nginya inia ndaci makiuga Nairobi turaiwo na kara tondu muthinjiri Ngai ni metikitie mundu wikirite eno ni aragia uma kana tiguo na riu ni gakorwo gigitio kinene muno riria andu mari kuonaga ngari ni uharukitie eno riria uriingiraga kundu guku magongona metanitwo makona eno yaingira no mari gutiaga na muno muno wina eno kuigwo gatiga thutha ni haremaga muno ni tondu ni kindu gitiiku neno tio honokio eno tio thingu ruru ni ruri nigetha ugiakorwo ikarite the kirabu ugaconorwo ni eno angiakorwo tio mwe nake no handu ka reception ukioria muko na room ziko na maji ziko eno nega guconora muno tondu ti akondu ta kuriku ruru ni ruri rwa gukugiria gutonya kuri otagiriire no gukorwo moitu no makingiraga korwo tutire eno no ni turirikanagia he wira witiirwo utie no umenyerere kuguo eno ti gukinyanira na andu matikano ne taweka kauru ta mundu mone taweka uru eno tio gukinyanira ni kwirutaniria twirutanagiria na kuguo muthenya wa ni tugukwa ruoro rwa muthinjiri Ngai nigetha ukurikanage kuna because of this you became a priest na kuguo muthenya wa umuthi jitikiria ina gitio kinene jikire muthinjiri Ngai ururi ruru in the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Unyite na guoko jikarage nawe ikuire muti wakwa wa kwambirwo jikarage nawe mathina-ini mothe nigetha undeithie. Asante. Nindireka wega nginya mukarigo na menyeire ku ni ndereirwo kanitha uyu kuruta magongona. Praise the name of the Lord. No kumenya magongona ni kiongo no amure mundu umuthi na miaka 20 bado akugie magongona ni kiongo tondu mundu amuru atwika muruti wake na meciria wi meciria marituri ona ihoya ria mwathani ni mukugiana. Praise the name of the Lord. Hidiria Haruni ahumbaga ario ake nguo ni kuri kindu gitagwo kanju na kanju ino karu grupu-ini ya ahunjia ni ndirekirite maandiko mena meaning yayo ni maririkana no we namo no ngimarokete na ihenya ni ndamwikiriire uhoro wa nguo cia thinjiri Ngai nigetha karu wa Mwangi amenye ino ti ya kwihumba utuku uteng'eri uyu we rugama hapana ndukihitiria yes my wife I curse you in the name of God the Father. Nguo cio thinjiri ni iri gitumi na kanju ino ndaya kanju njeru ni kuri kanju njiru ni kuri kanju ndune kuringana na ngathi cia mundu na ni kuri kanju cia papu. Are we together? Na ciothe ni iri gitumi gia cio gia gwicihumbwo
no kanjũ ĩno njerũ nĩ rehaga ũkengu wa matu-inĩ, na nĩ kĩo ũrona andũ aya nĩ athaka. It brings out the beauty of the heavens. Na rĩrĩa mũndũ amĩhumba nĩ etĩkĩrĩkaga na akendeka nginya nĩ andũ arĩa monagwo ta matangĩtĩkĩra kĩndũ. Na kwoguo karu nguo tiwe kuaga favor ĩ thĩinĩ waku, no nayo nguo nĩ itethagĩrĩria mũndũ gwĩtĩkĩrĩka. Ta imagine korwo twakwamũra arabu tũkũharũkie kĩnyatha kĩa Arsenal na t-shirt ya Arsenal na taritari tũkũharũkie macandũ, tucoke tũkũneane kũrĩ andũ aya, no mamwĩtĩkĩre? Nguo nĩ ĩtũmaga mũndũ eke atĩa? Na nĩ kĩona nginya gũkũ kanitha no ũmenye mũtumia wa gĩtĩo na mũtumia ũtarĩ, tondũ rĩu nĩ aramenya ũkire kanitha no ena miniskirt gũkũ aratinda akĩgucia, ũkarigwo agwĩkĩraga yake akwaga gũtinda akĩgucia. Nguo nĩ yonanagia mũndũ nĩ wa gĩtĩo. Mũtumia gũkũ ena gĩtambaya gĩa Tabitha kana kĩa Women Council, na nĩoĩ mũbishofu wake nĩ aroka no ndangĩoha. Rĩu ũcio nĩ ũkũmenya kana nĩ atĩĩte andũ kana ndatĩĩte. Kana Yesu atukuzwe. Nguo nĩ ĩraga andũ we ũhana atĩa, no wĩciragia atĩa. Ona nĩtangĩgwĩtĩkĩria wĩingĩre vestry kũhe cai kana kũnjĩkĩrĩra maĩ wĩna nguo wacothia kuma horo na mũndũ mũkonyo, tondũ nguo nĩ kĩonereria kĩa mũndũ no. Na nĩkĩo njũragia hunjia arĩa mũrĩ kara mũmĩtigaga nĩkĩ? Inyuĩ mũhetwo nguo mũtigaga nĩkĩ? Tondũ ĩyo nĩ kuonagia we wĩ ũ. Are we together? Kanjũ ĩno no ahona mũrĩ tathoma ta mathomera kanjũ ĩno ya white ni yake. Alb nĩ kanjũ njerũ ndaya ikinyaga o thũng'wa, nĩ kũririkana ũrĩa Jesu ahumbirwo kanjũ njerũ nĩ Herode. Ĩrĩ tũririkanagia magerera ma Kristo marĩa agereirio nĩ Herode nĩgetha atũrehere riri ũyũ tũkoragwo naguo na gĩthũngũ ĩtagwo alb. Ĩrocio na gĩthũngũ ĩtagwo alb. Nĩ mũroyo ũguo? Bas, mbia cia mwarimũ cianjie gũcokanĩrĩria. Ĩtagwo alb. Na kwoguo karu nĩ tondũ wa magerera ma Kristo ma ruo, nĩgetha we ũkahunjagia ũhoro wake na waragia ũhoro wake, nĩ twakũhumba kanjũ ĩno njerũ nĩgetha yonanagie wega wa ũhoro ũyũ twaragia. In the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Rĩtwa rĩa Jehova wa Iburahĩmu nĩ theru na mana nĩ rĩamũre, rĩrire mũcoige rĩtikanahetwo nĩ mũndũ wĩna itherũ tondũ rĩ hinya. Ũhoro ũrĩa mwaiguire na matu na makĩono ti wa Jehova, matiagunĩkire mekire o ũrĩa mũndũ erirĩire. Woti wa Ngai ũhumbĩtwo Musa, Harũni arĩ mũira, Misiri gũkĩũnũrwo nĩ thutha na mĩaka ya bũrũri ũcio. Ũrĩa maiguire na matu na makĩono ti wa Jehova, matiagunĩkire mekire o ũrĩa mũndũ erirĩire. Amen. Ĩrocio ũhoro ũyũ nĩ ũnyotagĩrwo no kahũtĩrwo. Na nĩ ũkũhũta nĩwe ũkaharagĩrĩria andũ a Ngai. Hatirĩ mũndũ itaharĩrĩirie. Ũhoro ũyũ nĩ ũhũtagĩrwo, no nĩ ndĩrerire mwanake ũyũ tũikarĩte harĩa Embu hamata wa Kagoto, ndĩramwĩra reke ngwĩre gatuthu, kaba kũhũtĩra kwa Ngai gũkĩra kũhũnĩra kwa ndamathia. Na ndĩracoka ndĩramwĩra kaba ũtarwo mahĩndĩ wĩ kwa Jesu gũkĩra kũnorera gwa Saitani. Ũhoro ũyũ nĩ ũhũtagĩrwo na nĩ ũnyotagĩrwo, na ũhũtagĩrwo tondũ ũnyotagĩrwo nĩ kĩkaru, tondũ ũhoro ũyũ ti ũkũgune, nĩ ũgune arĩa angĩ. Kristo ndaciarirwo egune kana agune andũ ao?
erirwo thiĩ thĩ yothe ũkĩgunaga arĩa angĩ. Ũhoro ũyũ ũgunaga andũ arĩa angĩ, na nĩkĩo ndĩrutanagĩria kũmuonia ũhoro ũyũ nĩ ũgune andũ arĩa angĩ. Na koguo rĩrĩa gũkahũtwo na kũnyotwo, ũngĩgathi kũrathimĩra cũcũ kĩndũ na haha kwĩra gũkũ gũtiuma kĩndũ, o tiga karigũ gaka na nĩ ũgũthiginĩte, oya stora yaku ĩke atĩa, wĩrihũre ũthiĩ na mbere na kĩ na rũgendo, tondũ rũrũ ti rũkuhĩ, nĩ rũraihu. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũgũkũharũkia stora, na stora rĩ, reke mũthomerwo nĩ mũrĩithi mũigue nĩ ya wĩra ũrĩkũ. Stora kana stole nĩ gĩtambaya gĩceke kĩrĩa mũgathithi aigagĩrĩra ciande, nayo mĩthia ĩgacuha na mbere. Nĩ kĩonereria kĩa icoki rĩa Ngai rĩrĩa mũgathithi aigagĩrĩrwo hĩndĩ yake ya kwamũrwo. Rĩu rĩrĩ nĩ icoki, no tũtigũkuoha iritũ, tũgũkuoha ta rĩa Kristo, ihũthũ na rĩnyoroku, nĩgetha andũ aya makamenya ũhoro ũyũ nĩ ũthogoreire. Na koguo mũthenya wa ũmũthĩ, ĩno noyo ngacibũ ya mũthĩnjĩri baba, wathi kũndũ igue werwo gũkũ mũthĩnjĩri Ngai nĩ wekaga na gũtũrehera mahoya, ona gũtirĩ kĩndũ tũrarĩ, no tũretĩkirie thutha mahoya maku nĩ tũkuona mũtu, ũkehura thigino ũthiĩte ta ndege, tondũ wĩra ũyũ ũhana atĩa. Na koguo nĩ twakuoya icoki rĩrĩ ihũthũ na inyoroku, andũ mamenyagĩre ũhoro ũyũ nĩ wa ũthiĩrĩire thogora. In the name of God the Father, God the Son and God the Holy Spirit. Nike maota Jehova kira Musana medha werinde mare Mirate iguru na dutura cia weru Kaya gecira thima makirwo mare Uhoro ũrĩa mũiguire na matu Na makĩona ti wa Jehova Matiagunĩkire mekire ũrĩa mũndũ erirĩire. Amen. Wĩra nĩ ũthiago ihenya. Wĩra nĩ ũthiago ihenya. Na to ihenya atĩ nginya rĩteng'ere rĩa magũrũ. Ona mũndũ nĩ ateng'eragio. Ithe gũtirĩ rĩmwe muonaga maikaro na social media magatũteng'eria. No ihenya. Nĩkĩo mũndũ eragwo hwoke. Ũnjohaga motoro. Wauoti nĩguo ndikae kũninwo nĩ thũ ciakwa ũheaga magũrũ ma kwa ihenya ngateng'era ta thwariga ya mũgoma Gĩkagia mĩtwe yake kahuruja thũ agacirurumĩria ma rurumĩtwe ya mbebe ondama karame mwaki coka cia Ngai wakwa ikoneka ũnjohaga motoro Wauoti nĩguo ndikae kũninwo nĩ thũ ciakwa ũheaga magũrũ ma kwa ihenya ngateng'era ta thwariga ya mũgoma. Wĩra ũyũ nĩ ũrĩ ihenya, na karu ndũrĩ mũgeni harĩ ihenya wanarĩhanyũka. Nĩ wanjĩrire no kĩhe karũgano ka andũ ona manakũnyarire na wĩra ũyũ. Rĩrĩa ũhoro ũcio waritũha, mũndũ ohayaga motoro na wĩra ũyũ tondũ nĩ ũhũtagĩrwo. Ta rĩu ũngĩrora aya, o mũndũ arũmĩtie kũringana na ũrĩa arathiĩ akĩhũtaga. Johana unjirie ena mũkwa njohero, irio ciake nĩ ngiye kĩheo nĩ muoyo, igũrũ nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno. Jehova Ngai erire Adamu irio ciake arĩonaga na mĩno ciothe na thithino. Wĩra ũyũ nĩ wĩkaga atĩa? Nĩ ũhũtagĩrwo, na nĩkĩo ũrona mũndũ gũkũ ararũmia kũringana na ũrĩa o arathiĩ agĩkaga atĩa. Matingĩritiriti tondũ no nginya tũrĩkie igongona rĩrĩkũ. Rĩu ahũta akagatha, ũngĩkahũtĩra ũhoro ũyũ Ngai mũrũ wa ithe witũ. Tondũ no ũthiĩ mũciĩ kwa mũndũ akwĩra ũkamũtungatĩri, gũkũ nĩ tũraigua ta tũragio nĩkĩ? Nĩ maũndũ. Ita maguta gũkũ no tige wahoya ũcoke wĩrwo na mũtungatĩri ona nĩwe ũgũtũtigĩra gĩa kũrĩa, tondũ kĩu kĩratũgiaga gĩkuĩte nginya kĩ? Nginya irio. Ndũkana marume, ũkagatha mũhotoro ũthi na mbere na kĩ? Rĩu wĩra waku ta mũthĩnjĩri Ngai no rũgendo. Rũgendo. Ngwĩciria nĩ waiguire mũthuri ũyũ gwĩtwo Elijah ahunjĩtie mĩaka 39 39 years, na gũtirĩ mũndũ wamuoire guoko kwa ngatho nĩ hĩndĩ
turamuohire muhotoro wake wa mbere wa kwĩyoha after 39 years of service. Ndenda nigetha gucokia thutha haria wanjirire wone magerio maku matirakunyaririte kuigana. Angikorwo we aratungatire miaka 39 aroneire kihuruko moko-ini ma Beni. Riu reke ngikwire tathomerwo ni muriithi uhoro wa muhotoro uyu. Ndenda o kaundu gathiga gutonyaga. Amen. Muihotoro kana signature Ati wita watana githungu signature code. Signature code Ni mukanda uria mugathithi ehotoraga njohero. Na nĩ kĩonereria kĩa ũrĩa Johana ehotoraga arĩ werũ-inĩ akĩhunjia. Noguo nake mugathithi agĩrĩirwo nĩ kwĩhotora. Rĩu Johana ahunjirie werũ-inĩ na arĩaga ngigĩ. No rĩu ũndũ ũrĩa wa kũmakania haha na nĩkĩo maandĩko moiga ũhoro ũyũ wa Ngai nĩ kĩriga. Maandĩko moiga ahunjirie werũ-inĩ gũtirĩ mũndũ warĩ kuo. No nginya angĩahunjirie. Ĩno Embu ona ũngĩkahunjia ũrĩkie crusade wone gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wahonoka wĩ werũ-inĩ. No mũgambo ũcio he handũ weka atĩa? Tondũ ahunjia nĩ matuĩkaga disappointed warĩtie crusade no karuta mũgambo ũrĩa mũritũ wa evangelism. Andũ othe ũrona haha nginya ũyũ ũrona Njoroge ũyũ wa Maina wa kũrĩa Kilifi aya othe ũrona makĩaria kahora makinya evangelism nĩ kũrĩ mũgambo. Tarĩu thaa ici ngĩrwo bishop kuma thaa ici nĩ twacenjia ĩno ti kanitha rĩngĩ twĩ kĩwanja rĩu hunjĩria andũ mahonoke mũkaigua o rĩmwe neno linasema. Yes. Cio nĩguo mũgambo wa evangelism. O mũndũ nĩ arĩ mũgambo wake. Ona ũngĩkaũruta wona hatirĩ mũndũ wahonoka tiga kũigua guoya na ndũkainaine. Gatha mũhotoro thi na mbere mũgambo ũcio watuĩka mbeũ na kũrĩ hĩndĩ ũkamĩgetha. Na kuoguo rĩrĩa ũkahũta karu ukagatha muhotoro no ndukanageke andu. Na koguo nĩ twakuoha sincheno kana muhotoro ũyũ in the name of God the Father, God the Son and God the Holy Spirit. Andũ arĩa thĩni nĩwe maũrĩria nĩwe ũmakagĩria Mũrungu njĩra yaku nĩ hinyanĩru nĩ ngoya mehiri Wea maguruma waiyenya ngatengera tabarira Kĩthũra kone ndugatana Gaona ciondige ũndũ ngaitana Nina biũ ndĩiraga gaikaremwo Nĩgũkĩra nĩgũkorwo nĩ ũhote Ete ũhoti Ũtara mwakoro Wa ũhoti nĩguo ndikae kũninwo Nĩthũ ciakwa wea maguruma waiyenya ngatengera tabarira Amen. Riu ri nĩ ndagũcokia harĩa hakora. Ndakwĩra kora ri nĩ njega mũno no kwĩ handũ ũngĩmĩtonyia ũconoke ũthire. Na riu nĩ kũrĩ kĩndũ twĩtaga mũtharaba. Tondũ ithuothe tũrĩ gũkũ twĩtĩkĩtie ũrĩa tũroiga nĩ wĩra wa mũtharaba. It is because there is a price that was paid by Christ on Calvary. Na karuo ngĩrora haha mũtharaba witũ ndũkoragwo na Jesu haha. Nĩ kuga ithuĩ tũĩ akuire na akĩriũka na ndarĩ mũtharaba-inĩ rĩngĩ. Jesu nĩ ariũkire na ikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo wa ithe witũ. Na nĩ akoima kuo no kĩgũkũ thĩ na nĩ agacirithia andũ. Na mũtharaba ũyũ nĩ waku wĩkuĩre nĩgetha ũtuĩke kĩririkano gĩa atĩ nĩ warutĩirwo wĩra mũnene mũno. Na maandĩko moigaga Kristo ndagacoka haha rĩngĩ, na ũrĩa ũkamwamba haha rĩngĩ nĩ mũgwate nĩ kĩrumi. Nona haha hatarĩ kĩndũ kau, haha nĩ haku ha kwĩyamba. Nĩ arahirire mwarimũ wa Sunday school ihu nĩ arehe arakombeirwo mbia nĩ mũthuri wa kanitha aramũingata kanitha erehe. Ona nĩ mararũire na chairman oete mũtumia wa chairman ecokia. Ũguo haha hatarĩ kĩndũ nĩ haku ha kwĩyambĩra.
riu indi ciothe ugithi gwika giko urona giki ti kia Ngai ririkanaga ukarora mutharaba ukamenya nie ndi na ha riu ane haku na ne watuma toine unyite na guoko jikarage nawe ndikuire muti wakwa mbeo jikarage nawe mathina ine mothe ugetha undeithie riu wenda guteithio kuhotana ukaroraga ha taru Frank ne njui ni mwanake muhuthu etha kamehio ni njui maundu athiaga agecire tangika ta mwanake kana ni ngwambu etiguo ni ugwika atia ni ukwambu na thiko ici Kenya nduratiki ndagika ithatu kwambwo ndagika igiri turathi Facebook wi kuu twagukora Twitter wi mwambe twagukora Instagram wi mwambe twagukora Telegram wi mwambe tha ici kwambwo ni very easy no mutharaba niwe wikuire riu wikuire mutharaba ni utue matua kana ni ukwambwo kana ni ukwambwo na akwambi ni aingi ona no kome guku akwambi ona ukorwo ona utwikirike igongona riri no kowe murutwo ukora twambite ha matinauga wega ukarigwo we uma ku oke uge ha matineka wega ukarigwo we uma ku oke ndui riu Kenya ria turi ni andu gucugurikana maundu mari angi gukira mao ene wakora mundu auga ya otio muunjia ndanacora agura atia Toyota Wish no rio racugurikana eho ngari we ndari tukinyite hau ndagira hikirie gatumia gaceke no nake ndari tikana turanyitanira ona tukirikia hario mundu turikora twambite mamugwatiria mucuma kaithiko ici miaki yakagio muthenya no riu thiko ici ni ndaraga andu ngamera nona mukwambi na aria marakenerera tigana nao wethi na mbere na rugendo na haria mbere ni mugatua matua no wari right na no wari wrong. We are now not in life of proving things to people. Riu ekaru na we ndwatuike muhunjia wakoragwo ndurahunjia wega ukanage no tuku mugima wero gakuhunjia muthenya uyu ungi tondu mundu athia akimenyaga maundu o ria arameka muno ona ni ndamurwo bishop kurio muhunjia wetire nginya media agithia kiuga Bishop Ben ni sawa ni amurwo bishop no ni atengerio muno ni ndia ciari tondu bishop menyaga maundu ma bishop o ria kurakio tuku. We know and we get to understand things and we consistently do them. Are we together? Noka kwe mundu hikagio ukwe mutumia ithe mundu hikagio tuike mutumia abagia gutuika mutumia ungijajika iretu kanini kahika umuthi ati arahikirie mundu tangituika mutumia kahe time gatuike ki ona we ni tugukuhe time utuike overseer mwega wa itura riri ni tondu with time mundu ni eka maundu ra kwagiriire ona mwana waku nduri wa muraga tondu na muciara agithiaga umuheaga time akurume akinyange anyite metha ahote gwika atia kana uri woraga mwana tondu aretwara. Praise the name of the Lord. Riu ni tugukuhe time no uririkanage mutharaba ya mutharaba no menye mundu yambaga naguo nginya family-ini nginya mutumia waku no aguigirira ha tutinona mundu marathiete igoti-ini na mutumia wake matigana na ni mundu wigitio muno bururi uyu mutumia ugage nginya muthuri wake box aigiri tondu murona mwechimiwa haha my lord lawyer my judge he is a man of two underwears na hindo mwechimiwa na gukubara tweraga ithuothe ni tondu andu agukwamba na atumia aitu marwanjia kwaria ni thama tuiguagira kwambwo ni ndagika muhunjia uriku uyu uramahunjiria na mwiri thiini ni ndigi reke ngwire aya atumia ni gukira meka atia makiraga ni moi aya uko kwe mutumia ora muthuri wake akiaria ha mbere na thuti akariuru ni kiarera andu uyu na ni waigiri iria nyumu agekira iria rutaga ethamba nayo na agatiga ekatia andu aya me maundu maingi muno makiragira maitu na atumia ndamuthaitha mutongoretio ni wakwa kiragai na wathe witu. Praise the name of the Lord. Kiragai na wathe
witũ tondũ kwambwo nĩ ndagĩka ĩno mũtumia akarigwo rĩu nĩkĩo arahunjia harĩa na nginya rũcinĩ ndanethamba aharũkio thuti nehakarĩra maguta igũrũ rekei ndĩmwĩre hithagĩrĩrai wathe witũ onawe hithagĩrĩra wathe wa ũyũ mũtungatĩri aheo gĩtĩo kũringana na mũtumia aramũneana mbere yake mbere ya andũ hau nĩho njĩraga andũ onawe mũtumia nĩ mwakorobana na mũthuri waku tiga gũtinda ũkĩmũcuka kwanyu mũno na imagwo gĩtĩo ona kaba mũcuke kwao arĩrio nĩ brother ciake ro ndarĩ hadafu no ũngĩtũra wĩraga andũ anyu nĩ akũhũra nĩ agũteng'eria nĩ akũruma nĩ akatea nĩ kwanyuagagĩrwo gĩtĩo. The same applies. Athuri aya matindaga makiuga kwao mũtumia wake nginya andũ anyu metĩkagia mathĩna marĩa ũragerera nĩ mũtumia ũrĩkũ ũcio rĩmwe kiraga na thĩna wakwa agĩkorwo no nginya warie we aria maũndũ mangĩtũma ndeithĩke. Are we together? Na koguo rĩu ta wĩkuĩre mũtharaba waku ona ithoguo ũrĩa wakũrehe na mamu wanyu ona makwendete matigĩgũkuĩra mũtharaba na koguo nĩ twakua mũtharaba waku karu wĩkuĩre in the name of God the Father, God the Son and God the Holy Spirit. Amen, amen. Ndĩhakuĩ kũmũne mũhunjia wanyu ithuĩ mũthĩ mũtiona ndĩratwara maũndũ teketeke tondũ ndĩramenya andũ aya gũtirĩ ũndũ ũngĩ mareka atĩa na wandũ asubukia metereire mũrĩngĩti ũyũ nĩ witũ na nĩ wa kanitha itũ na nĩguo thiũrũrũkaga na tũtiwaraga tondũ nĩ igongo nĩ atĩ nĩ mũtugo tũwaraga tondũ tũtiũĩ mũgeka ũyũ kũrĩa ũrarĩira no korwo mũgeka ũyũ haha no harainagĩrwo gwetha kĩhiki kĩmwe veri acoke mũhunjia witũ tũmũgwatie roho wa gũgĩetha mũiguaga nginya nĩ atiganirie kanitha ĩno arathamĩra cia kagoto nĩkuo kĩreka atĩa kĩronekera rĩu nĩkĩo twaraga mũrĩngĩti ũrĩkũ nĩgetha ndũgakũhĩnge githĩ tiguo. Koguo nĩ ngũria Shepherd ndirĩ ndĩrakũneana ũrũgame o kahora wĩikarĩre gatĩ gaka ũrorete ona gũkũ ndĩ tondũ kanitha wa JCM ingĩamũrana na ndiĩke kaũndũ gaka na gaka ndĩgeka na authority nene mũno na nĩkĩo njoyaga mũthĩgi no nĩ ũkũnyitĩra now nĩ kũrĩkĩrĩria ndĩreka atĩa ndĩrarĩkĩrĩria nĩgetha ndĩmũhunjĩrie tũhothe mũhe mũndũ iheo tũrĩe tũthiĩ na korwo he mũndũ reciria bishop nĩ akuma gũkũ tũkarĩa na kũu irio ciothe irehwo ithuothe tũrarĩra kũ nginya mwecimu wa kagoto nĩ njũĩ nĩ wakĩte kũndũ gũthaka mũno no JCM tũrĩanagĩra handũ acirika makĩrĩa gĩtheri bishop ararĩa ũguo korwo nĩ mũreciria andũ angĩ mũkũndwara mũrigo ũrehwa ĩyo korwo nĩ turungi rwatahio na ndo ona niĩ ndahĩrio tondũ ũndũ ũcio nĩguo ndĩrenda gũbundithia ũyũ rĩu nĩkĩo ndaingĩra ũhoro-inĩ ũcio rĩu arĩa marabanga irio nĩ ciothe nĩ cikũrũkio mwena ũrĩkũ tondũ nĩtũrahe ahunjia itũ mawĩra maritũ mũno ũkaigua bishop nĩoka mũhunjia wake ndaraiganĩtie nginya mbia ciake amũro rĩu ningĩ atĩ angomborere mũkawa ningĩ wa 50 ngari ekuo thiĩte na rĩngĩ ana norakua makarĩe maramumunya ngũkũ magatiga mahĩndĩ hau nginya ũkona to ngĩciria gũcoka tondũ warora ihĩndĩ rĩu ũkona we ũtukũ wĩ wika handũ wĩigĩte thoni ciaku thĩ harĩ o kĩndũ rĩngĩka atĩa rĩngiuma andũ othe marĩre haha akorwo nĩ gĩtheri woneke wĩ mũtũrĩku okorwo nĩ kũrĩa ihĩndĩ nĩ nao kũrĩ makĩrĩaga ihĩndĩ nginya rĩikĩrio ngui ũkaigua ngui yarakare kauga nĩ rĩkwambĩte kũnewe ngĩ rĩu rĩ andũ ũthamaki ũyũ nĩ wa kwĩnyihia Bwana Yesu asifiwe. Ũthamaki ũyũ nĩ wa gwĩka atĩa ũguo atumia arĩa mũrabanga irio okorwo atĩ mũrenda kwamba kũgaya ciakwa ciothe ciũke ha tũrarĩra ciothe ha nakorwo kwĩ mũtu ũrakuo tũrakua ithuo JCM ndũkuaga mũtu tondũ wĩ mũthĩni ũkuaga tondũ nĩ kũraheanwo tũrathimwo. Are we together? Ona korwo wĩna ngari